Na tondu urimi niguo munyiginyigi wa gukura kwa utonga wa bururi itena-ini ria keri ria uthamaki wa mugathe Uhuru wa Kenyatta, thirikari nene ikoretwo mihang'o-ini ya gutigirira o Mukenya ni agie na kamweke ga kurima niguo kuhotithia wongerereku wa irio bururi-ini guothe. Kuhitukira ministry ya mai na honge itiganite cia thirikari ikoretwo ciambikite tabarira cia kwandandura urimi guteithiriria kugacira kwa utheru niguo kuhurana na murimu wa COVID-19 na uguo guteithia Akenya kwiyaura minyamaro-ini ya ukia munene. Kaunti-ini ya Meru, thirikari ikionekana gubacirira matura maria makoragwo na unyihu wa mai na njira nene niguo aikari matigatigwo hatika-ini ya kugumirwo ni ng'aragu na ndwari iria ciumanaga na wagi wa mai. Icigo-ini cia ubunge cia Imenti na Imenti ya Rugongo, thirikari kuhitukira ruhonge rwa utambia wa mai na urimi National Irrigation Authority ikoretwo ihenya-ini gutigirira aikari ni megwatira mai ma kuigana ma kurima. Urimi wa miraa, nyanya, mbembe, mboco na mboga ikionekana kurirukio ni tabarira ici. In a long time hatuna maji hata ya kukunywa, wacha ya kulima, lakini saa hii tumefanikiwa. Tabarira ici ni hamwe na mweru umoja iria kuhitukira kigina gia ciringi mirioni 150 itambitie mai migunda-ini ya aikari na makiria ma migunda eka 1,000 igeitirirwo mai na uguo kugacirithia urimi. Impact itachukua kwa almost 1,000 households wenye watakuwa wanatumia hii maji. Tumefurahi maana tunajua wakulima wenzangu na vijana wenzangu wataweza kufaidika na hii mradi. Thengia ya arimi kiumbe, tabarira ino no iteithĩtie mbeũ njĩthĩ kuma matura ngũrani aria meyũmbĩte na ikundi na kwambia tabarira cia kumaguna ari hamwe na uhandi wa makorobia ma kwendia. Tunafurahia vile tumeletewa maji na National Water Irrigation. Tukaona tunaweza fanya kitu at least tujiinue kimaisha. Doreen Mutai uria ni mwari wa gikundi kia mbeũ njĩthĩ mwena uyu augite uhandi wa nathari cia makorobia ni ukumahotithia kuhanda matunda maya o hamwe na kwendia mimera yao na uguo kwiguna muturire-ini. Most of us tusiende kama kuiba kufanya kazi ambazo hazitatusaidia. So tunaona tumefurahia maji. Ilikuwa tu kungojea the rainy seasons ndio tunapanda kitu. Kama sana opt hata mimi kufanya irrigation, sababu nimefanya degree in general agriculture for which na opt better kufanya kazi wewe mwenyewe. Kilomita itanyiheire 20 kuma mweru umoja turacemania na ithithi cia arimi akenu magicokeria thirikari ngatho ni undu wa kumatambiria mai kuma mutitu, mai maria makoretwo makiguna mathukuru, borithi, thibitari ngurani o hamwe na guteithiriria mihang'o ya urimi. Mbele kulikuwa na shida sana ya mambo ya kulima kwa manyumbani. Kwa sababu hata serikali inasema kwamba tukue na kitchen gardens. Na wakati ilipatikana watu wa area hii wamefurahi, wanasema asante sana kwa serikali. Naruo ruhonge rwa Tana Water Works naruo rutitigitwo na thutha rugiteithiriria aikari kwigwatira mai ma kunywa na uguo kumahotithia guikara mari atheru mahinda mothe. Wale walikuwa wanatufikiria mambo ya kufaidika waendelee kutusaidia. Kulikuwa na hiyo sinde maji mpaka tukaenda kwa Tana tukawaambia sisi iko sinde maji. Mathukuru-ini ngũrani utambia wa mai ma kunywa kuhitukira ruhonge ruru ni wira muiganu ati aikari a kaunti ya Meru ni magunikite na tabarira cia thirikari. Ankua ni twira kwirwiru kinya gutwikitha itwarite thine nyingi muno turetwo tharu iguraya lakini kuma rwego ya itotathukite muno itukuinya murungu abutharime. Waki wa demu ya Thimagiri o kaunti-ini ino ni hotithitie aikari a guku kurima makihuthira mitambo ya kiriu kuhe mimera yao mai, undu uria uragacirithia urimi uria hau kabere wahukitio ni wagi wa mai. We thank our government because these things don't just come. Na kuna mali nyingi sana serikali inaweza fanya, lakini sisi at least we have benefited. Kama tunaweza pata solar pumps at least na tanki jengo huko juu inaweza tufikia vizuri zaidi. Onao aikari itora ria Kianjai matitigitwo na thutha guku magicokeria mutongoria wa bururi ngatho oro undu umwe na thirikari ni kumenjera marima ma mai matheru, undu uria maniniire nyota ya ihinda iraya na kwaura atumia ng'endo ndaihu cia gutaha mai na migongo. Amani
wakina mama kama sisi tulikuwa tunaenda kushota maji na mgongo, na saa hii wamama wanafurahia. Kuringana na Minista wa Mai Cecily Kariuki augite thirikari ni ikoretwo igaite kigina gia gutigirira gutire county ya tigwo na thutha hari kugia na mai. Meru twina project hakuhi 50 na ni gukiona size ya Meru ri hana tugakorwo investment ni bilioni 3.5 ni gukorwo igitumikira andu mahituka ngiri 120. Cecily akiuga muoroto munene wa thirikari ni gutigirira na matura maria mari thiini biu ni makinyirwo ni utungata wa thirikari, na uguo andu magie na mai matheru ma kunywa na kuhuthira, na oho mai ma kurima niguo kunina ng'aragu. Reke njuge thirikari nene ni ikoretwo irutĩire muno gukorwo ati ni marahakikisha mwaka uyu na miaka iyo hau kabere na hau thutha-ini ni makoretwo makihe ministry ino ya mai bilioni itukite 70. Magicokeria thirikari ngatho, aikaria maugite tabarĩra ici nĩ igunĩte arĩmi matũra-inĩ na njĩra nene, na uguo kũmahotithia kũmatha ũboco wao wa o mũthenya, kuona mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ magĩte na ũndũ wa gwĩka. Maji imekuwa political. Sasa wanakuja wanatuambia tutawekea maji hawatuwekei. Lakini Ministry of Water wametusaidia sana, wametutoa mitungi kwa mgongo. Bara bangi batina murandi yuju babatethi na bombe bakinyirie nikenda nyo bomba kwithira batiaido ni tumongana ni nyambure cha tora kuonjo chanjira na njira cha levi wote mlevi woneka. Huku tangu zamani hatujai kuwa na maji ama kufungulia tap tuone maji na mwagika. Lakini siku hizi ama wakati huu tunafurahia. Kuringana na Cecily, ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũtacũkĩtie makinya harĩ ũheani wa maĩ, kuona gũtingĩringithanio na mĩaka mĩhĩtũku, na muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra andũ othe nĩ magakorwo na maĩ ma kũigana tũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. Ũmũthĩ andũ arĩa tũmanĩnjĩte kana arĩa tũkinyĩirie maĩ matheru nĩ andũ tũngiuga nĩ tugitara na percentage ni 67% kwa igana. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.